Akiaria hindi ya icera riake thiini wa kaunti imwe ya iria ikoragwo igumirwo ni ciiko cia kugimario gwa ciana cia airĩtu ũndũ ũmwe na kuhikithio kia hinya. Munini wa mutongoria wa bũrũri William Ruto ni arutite mukana kuri aria othe maria nyitĩkaga magĩtabania ciiko ici hĩtũke nĩ mahinda. Akiuga thirikari ĩrĩ cemba kũng'ethanĩra nao nĩguo gũtigĩrĩra ihoto cia ciana cia airĩtu nĩ ciathingatwo. Maneno ya kuoza watoto wetu wakiwa chini ya umri wa miaka 18. Maneno ya kupasha tohara watoto wetu wasichana. Hiyo biashara lazima ikome. Nimesema hiyo biashara lazima ikome. Ruto arĩtio itũũra-inĩ rĩa Kodich thĩinĩ wa kaunti ya West Pokot. Kũrĩa augĩte thirikari nĩ ĩhotorete kũgacĩrithia ũkinyanĩria wa gĩthomo kũrĩ ciana ciothe na ũguo nĩ handũ-inĩ ha aciari gũtigĩrĩra rũciũ rwa ciana ciao nĩ rwagitĩrwo. Tunataka wasichana wetu wapate nafasi ya kuhakikisha kwamba wanasoma, wanajisimamia, wanajiendelesha, wanapata nafasi ya ku-explore potential yao katika taifa letu la Kenya. Hĩndĩ icera rĩrĩ Ruto arahingũrire nyũmba ya gũkomwo ya airĩtu thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Kodich. Akiuga gũkorwo ĩrĩ ya kĩguni kĩnene harĩ gũteithĩrĩria ciana iria irĩhonokagio kuma ihiko cia kĩa hinya. Ũndũ ũmwe na kũgimario kĩa hinya haha akĩũria mũingĩ wa matũũra maya kũhingũka maitho na gũkũrana bata wa gũthomithia ciana cia airĩtu. Na mimi nataka niwaulize wanaume wenzangu, please, nyinyi wanaume, kama wewe ni mwanaume kamili unajisikia, wewe tafuta mama amefika miaka 20 na kwenda mbele. Wachana na watoto, wachana na wasichana. Ruto araumagarĩtio nĩ gavana wa kaunti ĩno John Lonyangapuo hamwe na atongoria angĩ kuma kaunti ĩno na nja wa kaunti ĩno. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.